kambuni ya kuramata wendia na uguri wa macani ya KTDA imenyithaini iria ikirite mitamboini ya ukinyaniria yugite ni redia magana maeka cia migunda yayo kuria ikuragia miti ya kuhuthika iri ngu cia gucina macani iria cioyaga makiria gicunji kia 30 kia mbeca cia mihango ya KTDA. Kambuni iyo yugite ni redia mugunda wa eka 200 uria uri itura-ini ria Kihato kaunti-ini ya Laikipia uria ni wa githii kia macani kia Ndima. Oho ni redia mugunda wa eka 100 wa githii kia Mununga uria uri itura-ini ria Mbete kaunti-ini ya Embu. Ona mugunda wa githii kia Rukuriri wa eka 71 uria uri Ruika Embu onaguo ni muhurire ngengere mugunda wa eka 136 uria uri Mununga na Ivasha wa githii kia Matara onaguo ni mucurie mugunda ungi wa githii kia Shinga uria uri Segera Laikipia onaguo no redio. Kambuni ino ya KTDA iredia utongo ucio kuona riu ithii nyingi ciayo itirahuthira ngugu cina macani kuona cireho kahinya wa thitima ya guciarithio na maaĩ na kuhuthira utheri na riũa kuria ciraciarithia hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa irabatara na rĩu ona urenderio kambuni ya thitima ya Kenya Power kũmwe gwa kũrĩa kũraciarithĩrio na gũkahũthĩrwo thitima nĩ gĩthĩ-inĩ kĩa Imenti kaunti-inĩ ya Mĩirũ kĩrĩa kĩrendia thitima ĩrĩa ĩgĩthũkũmĩire ciringi mirioni ĩmwe mwaka ũyũ ceceni ĩngĩ ya gũciarithia thitima yakĩtwo nĩ ithĩi cia macani-inĩ ya rũĩ rwa Gura Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩheaga ithĩi cia iria-inĩ Cinga Gathuthi na Gĩtugĩ hinya wa gũcina macani na ciendagia thitima kũrĩ Kenya Power ĩrĩa ĩracithũkũmĩire makĩria ya ciringi mirioni 170 mwaka ũyũ. Ona ithĩi cia Kĩru, Gatũngũrũ, Kanyenya-inĩ na Gĩthambo kaunti-inĩ ya Mũrang'a iraciarithia thitima iretwo Metumi na media thitima kũrĩ Kenya Power mathũkũmĩte ciringi mirioni 100 mwaka ũyũ. Kambuni ĩno ya KTDA ĩrĩ nginya na kambuni yayo ya gũciarithia thitima na ũguo ndĩrona bata wa gũkorwo na mĩgũnda ya gũkũria mĩtĩ ya ngũrĩngĩ.